Mũthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha thiĩte na mbere na icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ agĩcera kũndũ gũtiganĩte hamwe na kuo tũvuri twa Kariako, kũrĩa amwe arĩa manyitire itemi haro-inĩ ya mbere ya thĩ na ya kerĩ mathikĩtwo. Mũthamaki Charles wa gatatu nĩ agĩire na mweke wa kũigĩrĩra mahũa tũvuri-inĩ tũtũ arĩ njĩra ya gũtea Akenya arĩa manyitire itemi makĩrũĩra Ngeretha. Jamba na matigari ma haro ici nĩ megwĩkinyĩtie gũkũ na gũkenera ikinya rĩa mũthamaki kũmatea hamwe na arĩa makuire. Mũthamaki nĩ aheire jamba itiganĩte mindira cia kũmakũngũĩra kumana na itemi rĩrĩa manyitire. I was a PJI, parachute jumping instructor. I dispatch the troops to go out, then I follow them, we go for a mission and do the things we want. We search for the enemy. When we get them, we clear them or we capture them. So that was our work, to defend the country. Niko hapa kama kijana ya mzee John Kavaya Chaba ambaye alikuja hapa ni kwa ajili ya kutunukiwa medal wakati alikuwa katika vita za Second World War. Yuko hapa. Huko Obama alitembea sehemu mbalimbali lakini hakutunukiwa. Lakini leo tuna furaha kwamba the King Charles watatu ameweza kumtunuku. Matigari ma haro ici arĩa marĩ kuo magĩtarĩria mathĩna marĩa matũnganire namo makĩrũĩrĩra Ngeretha. Long ago there was no technology. People were just using manpower, you see. Everything you do with manpower. But nowadays there is vehicles, there is planes, you see. So the work is very easy. Jamba ici hamwe na family ciao marahoya thirikari ya Ngeretha kũmakuatha na kũmareha nĩ ũndũ wa ũcamba na wĩrutĩri wao. Wakaweze kutukumbuka kama familia wanakaa katika hali ya umaskini. Wawape fidia. Watupatie fidia nasi pia. Hiyo ndio ombi letu. Mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie tũvuri-inĩ tũtũ ũgĩkenerera kuona mũthamaki Charles wa gatatu na kũmũcokeria ngatho nĩ gũtambũra arĩa othe marũĩrĩire Ngeretha hĩndĩ ya haro ya thĩ. Tumefurahi sana kukumbukwa. Wazazi wetu ambao walipigania uhuru walikuwa wamesaulika kabisa, na tunafurahi kwamba walifanya nini, wamekumbukwa leo. Siku ya leo nimehisi kufurahi kwa sababu angalau kwa mara ya kwanza tumepatiwa nafasi ya kuweza kujumuika na malkia na mfalme wa Uingereza. Thutha ũcio mũthamaki Charles wa gatatu erekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũtitũ-inĩ wa Karura gũtea wĩra wa mũtigaire Profesa Wangari Maathai harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie hamwe na arĩa mekũmumagarĩtie nĩ Wanjĩra Maathai ũrĩa nĩ mwarĩ wa mũtigaire Profesa Wangari Maathai. Mũthamaki nĩ agĩire na ihinda rĩa kũhanda mũtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ hamwe na kwaranĩria na ikundi itiganĩte iria iramenyerera marĩa matũrigicĩirie. He is actually passionate about the environment and powerful about running and about the kids. And you know, environment goes hand in hand with running, and running goes hand in hand with the environment, because with the clean air you can run well. I decided to write the letter because I want to plant a tree with the king to let him know that children also, they need their voices need to be heard, because they normally talk more about the youth and forget that they are children, because we the children are the ones who are suffering. We found this environment very littered, and who are suffering? The children. Mũthamaki Charles wa gatatu nĩ akenereire itemi rĩrĩa ciana iranyita harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na huha firingi ya kwambĩrĩria ihenya rĩa ciana mũtitũ-inĩ ũyũ agĩthingĩrĩria Akenya othe mathiĩ na mbere na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.